Irima-inĩ nene ngurunga-inĩ iri na ũgwati mũnene ma hakuhĩ na kambĩ ya GSU ya Arbar niho arutwo makĩria ma 250 kuma mĩena ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya mũhuro magomanĩte thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa KAPINDACHUM kumana na nyota ya gĩthomo. Kuona ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie thukuru nyingĩ kũhingwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kumana na ũkĩũria ũgũmĩire aciari a ciana ici nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi magĩtongorio nĩ OCS wa MUCHUNGOI Simon KARURI, gĩkundi gĩa St Martins hamwe na andũ a wendi mwega kwĩrutĩra kũmahe ũteithio hamwe na kũmĩrĩria ngoro ciao. Kile kinafanyika hapa ni kwamba kila watu wanaendelea kupresent gifts zao ili hawa watoto waweze kuishi maisha ya amani. Polisi wanawazingira kila pahali usiku na mchana, kwa hivyo wako na amani kwa sasa. The pupils of KAPINDACHUM and by extension the community of KAPINDACHUM, Chemorongion and MUCHUNGOI in general, I want to assure you of our firm resolve as National Police Service to make this area as secure as possible. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Elijah Kipton augĩte marĩ na moritũ maingĩ marĩa mamagũmĩire ta wagi wa irathi njiganu, irio, kũndũ gwa gũkoma gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Niko na zaidi ya watoto 100 yenye hawana mahali pa kuketi, wengine wataketi frame, mwingine atapata kichuma pale, bora tusome. So those are the challenges tuko nayo darasani. Vitabu vyetu vililiwa na mchwa, kumbe sikuwaonyesha viko pale. Vililiwa na mchwa. Vile vitabu ambavyo viko ni vile vya CPC, hiyo ni sawa. Lakini hii ya system ya 844 vililiwa. Gĩthaka-inĩ gĩkĩ hakuhĩ na thukuru ũyũ nĩho arutwo aya mambĩte mabati na kũmoha na waya nĩguo gũthondeka bafu ya gwĩthambĩra. Mũrutani mũnene akiuga akorwo thirikari hamwe na atongoria mwena ũyũ no mamateithie, ikĩro cia gĩthomo no ciambatĩre. Nimewaeleza viongozi wahusika kwamba nina changamoto. Na mara mingi inatufunja moyo sisi walimu. Tunapambana, tunatoa results, alafu mtoto anashindwa, nini, mtoto hawezi enda form 1. Ni chungu kwetu. Maabithaa ya maugĩte matigũtigithĩria kũrehe ũteithio kũrĩ ciana ici nĩguo kũmahotithia kũgĩa na ũtorania gĩthomo-inĩ thengia wa moritũ maingĩ marĩa marĩ mwena ũyũ. OCS wa MUCHUNGOI Simon KARURI nĩeranĩire ũgitĩri makĩria kũrĩ arutwo aya hamwe na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũrĩa akomithĩtie ciĩko ici na njĩra nene. Ukipata sanitary towels, ukipata mahindi, ukipata chakula yoyote ambao unaweza support hii shule nayo, sisi kama St Martin tunawaalika. Unaweza drop pale kwetu St Martin, ama pia udrop MUCHUNGOI Police Station ama Kirima Catholic Church. Nĩ thoni nyingĩ ciana ici gũikara tarĩ marĩ ũgeni marĩ bũrũri-inĩ wao, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩthiĩte na mbere na kura. Korwo atongoria no manyitanĩre harĩ gũteithĩrĩria thukuru ta ici nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithĩrĩria kwarahũka gwa gĩthomo mwena ũyũ na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma MUCHUNGOI kaunti-inĩ ya Baringo, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.